Ona gwatari Jehova
ũgĩtũũra kũũmĩrĩria Afilisti matukũ mothe ma Samũeli. Hii ndio kiugo kĩa Mwathani. Oh
waku Mwathani tũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ ihoya nĩ mũthenya mũthenya wa kiumia wa 15 Jumatatu tuhoe Mwathani twagũthaitha wĩikaragie kanitha waku na tha ciaku itagathira nĩ ũndũ ithuĩ tũtirĩ hingo tũtaguaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ciana cia Adamu ciagĩte hinya ũtũikaragie wega maũndũ-inĩ marĩa mothe mangĩhota gũtuĩka ũũru na ũtũme tuone marĩa mothe magĩrĩire ma gũtũhonokia nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ twĩ hamwe Ngai mwene kĩhumo kĩa thayũ na wendaga andũ maiguane nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũtũma tuone muoyo ũtagathira Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake twĩ hamwe Mwathani ithe witũ wa igũrũ wee Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũũraga tene na tene nawe ũtũkinyĩtie gũkinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ ũtũkinyĩtie gũkinya hinya waku mũnene kana tũtige ũgwati-inĩ na ũmũthĩ ũyũ no ũtũme maũndũ marĩa mothe twĩka mekũhota ũrĩa wĩrenda na ningĩ twĩkage maũndũ magĩrĩire mbere ya hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani nĩgũkũũcu mahinda maya kũruta praise and worship moke makinyithie nyĩmbo igĩrĩ na rũmwe rwa mahoya karibuni na twarĩkia Captain Faith nĩegũtũtwara mbere ya Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Jesũ nĩ mwega na kwa hĩndĩ ciothe. Inathiĩ tũrũgame na igũrũ na tũgoce Mwathani. Jehova Mwathani kuma ũkĩambĩrĩria kũrĩra tigane kũgana ciaku na magitagĩra na
maitho maitũ ona nĩgetha tũhote gũkinyĩra arĩa angĩ mũtanoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, tondũ wa maũndũ marĩa maragerera thĩinĩ tware mbere ya Ngai maũndũ marĩa makũmatarĩtie we mwene, tondũ nĩtwĩati twamũhoya nĩkuoya sifa na utukufu ni kwake Baba. Tuendeana kuri we iria tuiguaga twamwĩhoka na twamwĩkĩra marĩa mothe tũtitikanĩtie, tondũ twĩraga mĩtugo itũ nowe wiki ũkĩhota gũtwaũra kuma ũguo.
niturakuhoya umugiage mbere umugiage thutha umugiage mwena na mwena mwathani nigetha wĩra ũcio mwathani agĩrutaga arĩ thĩinĩ waku Ngai nĩtũgũthiĩ na mbere ũkĩmũrathimaga ona ũkĩrathimaga bamĩrĩ yake o harĩa hothe marĩ Jehova Ngai wa Isiraeli ona tũkĩririkana mabataro marĩa maigĩte mbere yaku Ngai Baba witũ nĩtwakũhoya ũmwĩke wega ona ũthiĩ na mbere kũmahingĩria ona tũkĩririkanaga arĩa angĩ othe mwathani tũtungataga hamwe gũkũ kanitha-inĩ ona arĩa tũtungatagwo mwathani akristiano othe mwathani tũkĩririkana department ciothe gwata ya ciana ona ya athuri atumia ona andũ ethĩ mwathani Baba witũ nĩtwakũhoya ũthiĩ na mbere gũtũkũria nĩgetha tũthiĩ tũgĩkũraga tũyaine nawe mwathani tũkũmenyete ona ũgĩtwĩkĩraga hinya nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ mwathani nĩ tondũ ti rũhũthũ no arĩa magwĩtĩkĩtie no mangĩhota kũhũthĩrwo mwathani twenda kwĩrekereria harĩ we na tũkĩririkana bũrũri witũ wa Kenya ũyũ tũracũthĩrĩria ona tũkarigwo mũrũgamo waguo nĩ ha mwathani nĩtũĩ ithe witũ wa igũrũ twanakũhoya na wanatũigua ĩtĩkĩra kũririkana president wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kũririkana mũnini wake ona arĩa angĩ mwathani ũhete hinya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩgetha matũtongorie twakũhoya ũmahe rũrĩmĩ rũmwe nĩgetha maria tũkahota kũnyita na tũkahota kũgĩa na roho wa kũ-understand mwathani Baba witũ nĩtwakũhoya na nĩtwagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua na wĩtĩkĩre gũtwehereria maũndũ marĩa mangĩtũrehera nguĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tondũ nĩtũĩ atĩ twanakũhoya na twakũhoya wĩigua mwathani wanatũigua twakũhoya ũririkane bũrũri witũ nĩtwagũthaitha ithe witũ mwene hinya wothe tũkĩririkana atĩ ona nĩ kũrĩ andũ matangĩkĩte ona magathĩnĩka angĩ tũramona kũrĩa Laikipia tũkona macinĩirwo nyũmba ciao magacinĩrwo indo ciao cukuru igacinwo na ciana ikaingatwo thukuru mwathani Jehova Ngai nĩtwakũhoya igũrũ rĩa matũũra mau nĩtwakũhoya igũrũ rĩa ngoro cia andũ acio mwathani ihenjekete nĩ ũndũ wa hathara ĩrĩa mathiĩte ona kwaga ũikaro nĩtwagũthaitha mwathani ũru ũrĩa ũrĩ kũu we no ũhote kũũrutũrũra mũthamaki ũrĩga nĩtwagĩkũhoya ũteithie thirikari itũ mwathani nĩgetha ũmahe hinya na ũũgĩ nĩgetha mahote gũtirwo na andũ acio mwathani mareka ũru thĩinĩ wa cikaro icio mwathani ona andũ acio marĩrie na rwario rwaku mũthamaki ũrĩga nĩgetha ona ũmerirĩrie na mende thayũ na nĩtũĩ merirĩria maũndũ mothe nĩmegũthiĩ wega gĩtĩkĩre mwathani kũmagiria maithori na ũcoke kũmacokia cikaro ciao o rĩngĩ ona arĩa angĩ othe mathĩnĩkĩte kũndũ na kũndũ mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmaririkana na kũmeka wega ririkana ona ciana icio nini tũraigua makĩũra ona angĩ tũkaigua tũriganĩtie nao matirĩ kũnene Ngai Baba witũ tũkaigua mwana waimagara gũthiĩ kana ndegũcoka twagũthaitha ithe witũ wa igũrũ twagwĩtia hinya waku ũmenyereri wa ciana thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya Ngai Baba witũ nĩgetha kĩnyamarĩko gĩkĩ gĩkinye mũthia ona ũhoro wa andũ agima kũũra mwathani mũndũ oimagara ndekuonwo rĩngĩ inegene rĩkanene mũno mwathani ona andũ angĩ mekũrutwo rũĩ marĩ aingĩ makuire na magĩikio kũu Ngai Jehova mũthamaki ũrĩ tha nĩtũĩ atĩ igongona rĩu nĩrĩragũkinyĩrĩra rĩrĩ mũrukĩ mũũru mũno mwathani no Ngai nĩ ũgũtũherithia twagũthaitha ũtũiguĩre tha mwathani na nĩgetha igongona ritũ rĩtuĩke rĩtĩkĩrĩku mbere yaku mwathani tũhote gũthiĩ na hinya tũrĩ nawe mwathani twagĩkũhoya tũrekere no twĩke wega Jehova ona marĩa mangĩ mothe marekĩrwo hitho-inĩ nĩtũĩ atĩ kũrĩ we gũtirĩ ũtukũ na gũtirĩ mũthenya nĩ maũndũ mothe mekagwo ũcũthĩrĩirie no ũkamenya nũũ wameka atĩ ona thirikari ĩgĩcaria we mwathani nĩ ũkoragwo ũĩ Jehova Ngai wa Isiraeli nĩtwakũhoya warie na andũ acio mekaga ũru ũcio ũigaine ũguo Ngai Baba mwega thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrehe tũteithie tũkindĩrie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na tũigue kuma kũrĩ we tũkĩneana mũhunjia mwaria wa kiugo mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku Ngai twakũhoya ũrũgame nake nĩgetha tũkĩigua kiugo gĩaku mwathani gĩtĩkĩre gũkinya ngoro-inĩ citũ meciria-inĩ maitũ mwathani na gĩtuĩke ũteithio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ tondũ nĩtũĩ atĩ harĩa kiugo gĩaku kĩaiguĩka maũndũ mothe nĩ mathiaga wega gĩtĩkĩre gũka mwathani na gũtwarana hamwe na ithuĩ tũkĩririkana na bamĩrĩ ithĩnĩkĩte nĩ tondũ nĩmatigĩtwo nĩ andũ ake nĩ andũ ao mwathani amwe nĩtũmoĩ amwe marĩ hakuhĩ na ithuĩ na nĩ aitũ mũno mwathani thĩinĩ wa kanitha ũyũ ona angĩ tũrerwo marĩ kũraihu Baba witũ nĩtwakũhoya nyitĩrĩre bamĩrĩ icio ihinda ta rĩrĩ mwathani no mahe ũteithio ũrĩa marabatario nĩguo twerekereria moko-inĩ maku ona rĩu na tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũngĩkorwo tũtinakũgwetera mwathani na nĩ matwagĩrĩire twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũheanĩria nĩ tondũ twahoya tũtigĩtie nĩ
Kristo ũrĩa wĩ mwathani witũ nĩ twahoya. Amen. Ndingĩhota
nĩ gakorwo kwenda Wambũi wa Mũturi mũthenya wa Jumatano thaa 9. Nĩ gũgakorwo na kĩamũro gĩa atumia a matha kũrĩa St. Paul Kiambu, na nĩ ũndũ wa ũguo mũthenya wa Friday, na nĩ ũndũ wa ũguo atumia arĩa othe maramũrwo nĩ marorio mathiĩ thutha wa gĩthomo. Nĩ ũndũ wa ciana iria iraigĩrĩrwo moko, nĩ gũgakorwo na Thanksgiving gũkũ kanitha-inĩ mweri 9 wa 10, na aciari othe na arũgamĩrĩri nĩ marehorio moka mũthenya ũcio macokie ngatho hamwe na ciana citũ, na tũririkanio ti moko makwa makĩigĩrĩrwo mũthenya ũcio nĩ gũcokia ngatho mweri 9 wa 10. Pastoral and Mission nĩ magakorwo na Akidikonare Mission kũrĩa Ifaroli, St. James Ifaroli, mũthenya wa Jumaine thaa 3. Bethlehem Fellowship nĩ gakorwo kwenda Wambũi wa Mũturi Jumaine thaa 10. Sarabu ciothe nĩ ironio na gĩtĩo itithie thutha wa gĩthomo. Ahera imenyithia ithuĩ bamĩrĩ ya Reds James Mũturi Njoroge nĩtũramũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ witũ enda Wambũi wa Mũturi, nĩtũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 gwitũ mũciĩ Mũkũi Farm. Mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi mweri 13 wa 9. Mahoya magakorwo gũkũ kanitha-inĩ wa St. Mark's Mũkũi thaa 5 cia rũcinĩ, na thutha ũcio akahurũkio gwake mũciĩ Mũkũi arĩ na Kanyũngũ. Ngai amũrathime mũkĩnyitanĩra mũkue kũhurũkia maitũ witũ. Andũ a bamĩrĩ nĩ James Mũturi. Nene na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ nĩtũkũmenyithia gĩkuũ kĩa mwarimũ Mrs. Margaret Odiko Gĩthongo kwao nĩ Mũthũngũ Village Wakigĩ. Tũkũmũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 Mũthũngũ Nursery School. Hamwe na ũguo nĩtũrahoya ũteithio wa gũtũhotithia kũrĩha bill ya thibitarĩ na kũharĩria mathiko. Ngai amũrathime mũkĩharĩria mũnyitanĩre na ithuĩ. Nĩ niĩ John Magakurio, andũ a bamĩrĩ. Hena kĩngĩ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Kĩnuthia Njũgũna kwao nĩ kũrĩa Kĩbĩcĩkũ Rwakabete. Mathiko nĩ mũthenya wa 2 Jumaine mweri 14 gwake mũciĩ Kĩbĩcĩkũ thaa 5 cia mũthenya. Nĩ gũgakorwo na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ gwake mũciĩ kũu Kĩbĩcĩkũ. Ithuĩ bamĩrĩ ya Martin Mwangi Gatwĩri nĩtũramũmenyithia gĩkuũ kĩa Martin Mwangi Gatwĩri kĩrĩa kĩonekanire kumana na mũtino wa barabara. Nĩtũramũria na gĩtĩo mũnyitane na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya kiumia mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa gwitũ mũciĩ Karura gwa Gaciĩ harĩa hakuhĩ na Outreach Church kwambĩrĩria thaa 8. Gwake mũciĩ nĩ harĩa Karura gwa Gaciĩ hakuhĩ na kanitha ũcio wa Outreach. Nĩ niĩ wanyu Rosemary Gatwĩri. Hena marũa wĩkĩirwo nĩ maku no woe thutha wa service. Hana Wambũi Kĩmani Leonard Njenga Thairũ, Njenga Peter Njune,
Joyce Njeri Magua, Neri Wanjiru Njoroge, na Evans Kamau, Lesile Evans Kamau. Thank you for all the area, the Mama Murray. Amen.
Amen. Tuikare ine mwega aide ciothe yuko niguo Ngai witũ ahana nĩ mwĩhokeku nĩ mũigua-tha eranagĩra na akahingia oigaga na ageka. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twagĩrĩire kwĩhoka na gũtũũgĩria matukũ-inĩ mothe ma mĩoyo itũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Haleluya. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani Jesũ akumio mũrĩmo. Na niĩ ndĩ mwega, rũcinĩ rwega nĩhonokete, nĩ na ũira wa Jesũ Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Hau nginyĩte ndĩrauga ti hinya wakwa na ti kwĩrutanĩria gwakwa, no nĩ tha cia Ngai iria akinyirie mũthenya wa ũmũthĩ na ahĩmoke nĩgetha tũke tũgane kiugo gĩake ta ũrĩa ekwenda na ithuĩ tũtuĩke a kũrathimwo. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩrĩa Mwathani ahete kĩoima ibuku-inĩ rĩu rĩa Samũeli wa mbere mũrango ũcio wa 7. Ona ũngĩmĩthoma yothe ũthome chapter icio ciĩ hau mbere, nĩ ũkwĩyonera wega na ũtugi wa Ngai ũrĩa akinyagĩria arĩa mamwendete, nĩ tondũ nĩekĩire andũ a Isiraeli ũbani wa ngoro mũno. Na ũndũ ũcio ciugo icio nĩcio ngwenda tũthiĩ tũkĩhutagia o kahora, na nĩ njũĩ ndagĩka icio ciĩho Mwathani nĩegũtwarĩria. Mwathani arogocwo. Nĩ mũini wa rwĩmbo wainire akiuga, Mwathani wakwa nĩ Ebeneza, ũguo nĩ kuuga hau nginyĩte, ti hinya kana ũhoti wakwa, nĩ Ngai wakwa ũnyiithĩtie, korwo nĩ hinya wakwa mwene, ndingĩkinya hau nginyĩte, ĩndĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩ hinya wakwa. Atĩ hau nginyĩte nĩ Mwathani ũnginyithĩtie. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio kiugo kĩrĩa ndĩrenda tũgayane mũthenya wa ũmũthĩ kĩroiga ihinda rĩretwo Ebeneza, kana waigua tũkugaga the Ebeneza moment. Atĩ hau tũkinyĩte ithuĩ ti hinya witũ, ti kwĩrutanĩria gwitũ, ona kĩhinda gĩkĩ gĩa korona ti kĩo gitũ kĩnene, ona ti kwĩgitĩra mũno na mask ici tũrekĩra, no nĩ tha cia Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ ona gwatarĩ hau tũkinyĩte Mwathani no atũteithĩtie, kana tiguo? Ũguo Ebeneza nĩ kuuga nginya hau tũkinyĩte Jehova Ngai nĩ atũteithĩtie. This far the Lord has helped us. Na ũndũ ũcio o ũmwe witũ twĩna gĩtũmi gĩa kũgĩa na ihinda rĩu rĩa gũcokeria Mwathani ngatho. Twarora na kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete, twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Mũini ũngĩ wa rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ, ndambarĩria moko makwa ndagoca rĩĩtwa rĩaku, mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigwe, wega na ũtugi waku nginya gĩthũri ũkwenda, nĩndakũgoca nĩ tondũ nĩndakũgoca Mwathani tondũ we nĩ mũthingu. Atwĩciragia meciria ma wega na igũrũ rĩa maũndũ mothe akoretwo arĩ o Ngai, na arĩ o gĩtĩ-inĩ ndekĩte atĩ ndathengetio na kwaritũha. Ũndũ ũcio Ebeneza, atĩ ona gwatarĩ Mwathani no atũteithĩtie. Ndĩmũhe background history kana historical background ya rũgano rũrũ. Nĩnguona atĩ ciana cia Isiraeli ciarĩ na mahinda maritũ mũno, mahinda ma nduma, na ihinda rĩrĩ nĩguo marĩ na thũ cietagwo Afilisti iria ciatũũraga imokĩrĩire. Na kĩu kĩa Ngai tũgĩthoma chapter icio ciĩ hau mbere cironania ũrĩa Aisiraeli matũũraga mahotagwo mĩaka mĩingĩ ta mĩaka 4,000, na andũ ao aingĩ mũno magakuĩra mbara-inĩ rĩrĩa marũaga na ita rĩa Afilisti.
na ihinda rĩrĩa atumia a Isiraeli maikarire handũ magĩthugunda, nĩ marorire makĩona atĩ nĩ matirikĩte Mwathani, na andũ a Isiraeli magacokerera ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano. Na ũndũ ũcio Ngai nĩ atiganĩirie andũ a Isiraeli tondũ wa gũtirika Mwathani, na makenjera ithima ingĩ na makambĩrĩria kũhoya ngai cia mĩhianano. Na hĩndĩ ĩno nĩguo marorire nĩ kwarĩ na spiritual decline ya bũrũri ũcio wa Isiraeli, na ũndũ ũcio ũgitĩri wa Mwathani ũkamaraihĩrĩria, ũhotani wa Mwathani ũkamaraihĩrĩria. Nĩgetha mathondeke ũhoro ũyũ, athuri a Isiraeli makĩririkana ũhoro wa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩrĩa rĩatahĩtwo, na ihinda rĩrĩ ithandũkũ rĩu rĩarĩ kũndũ gwĩtagwo Shilo. Na rĩrĩa ithandũkũ rĩrĩ rĩa kĩrĩkanĩro rĩatũũraga kũndũ kũu, Aisiraeli matũũrĩte mahotetwo. Na nĩ tũkuona atĩ andũ aya matũũraga maigaga mwĩhoko wao na ciama, makeĩra nĩ kĩama kĩahingagwo nĩ ithandũkũ rĩrĩ rĩa kĩrĩkanĩro, na gĩgatũma hihi mahotane, makariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa we mwene. Rĩu ithandũkũ rĩrĩ nĩ rĩekĩrĩtwo ciĩranĩro nyingĩ, na cigakorwo ciĩna iririkano nyingĩ mũno iria Mwathani endaga Isiraeli mahingie, no nĩ magaga kũhingia, na ũndũ ũcio makariganĩrwo na magathiĩ ũhoro-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano. Na ũndũ ũcio matiahotaga kũiga maathani marĩa Ngai amerĩte, makĩaga gwathĩkĩra Ngai. Na ũndũ ũcio ita rĩa Afilisti narĩo rĩgĩtuĩka advantage, rĩgĩtuĩka rĩa kũhotereria andũ aya, tondũ hĩndĩ ĩyo matiakĩrĩ na hinya, magĩtũra mahũragwo na andũ aingĩ ao na thigari 30 ciao nĩ cioragirwo. Na rĩrĩa ithandũkũ rĩrĩ rĩa kĩrĩkanĩro rĩagĩrirwo, tũkona atĩ nĩguo tũrathoma ũhoro wa kiugo gĩkĩ, tũrathoma thĩinĩ wa Samueli wa mbere mũrango ũcio wa 7, andũ a kũrĩa Kiriathu-Jearimu, na nĩ ihinda rĩu ithandũkũ rĩu thutha wa gũikara mĩaka 20 kũraya rĩgĩtuĩka rĩa gũcokio. Na maũndũ marĩa Samueli endaga andũ aya maririkane, nĩ amerire maririkane kũrĩa Ngai amarutĩte. Na tũrona Samueli niwe warĩ the last judge kana mũtirĩrĩ bũrũri wa mũico bũrũri-inĩ ũcio wa Isiraeli, na nowe warĩ mũnabii wa mbere bũrũri ũcio wa Isiraeli, na arĩ mũndũ mũhoi Ngai mũno. Niwe watũraga aciragĩra Aisiraeli, niwe watũraga arũgamaga ithenya-inĩ, na nĩgetha ahoere andũ aya a Isiraeli kũrĩ Ngai, na nĩgetha Ngai aigue ihoya rĩao. Na ũndũ ũcio Samueli toguo twathomerwo akĩmarĩria maũndũ mana marĩa amerire no mũhaka mahingie ũrĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa mũhari ũcio wa 2. Nake Samueli akĩaria na andũ acio othe a nyũmba ya Isiraeli akĩmera atĩrĩ, atĩ mũngĩkorwo nĩ mũkwenda gũcokerera Jehova Ngai na ngoro yanyu yothe, eheriai ngai cianyu cia kũngĩ ona Maastarothu, mũharĩrie ngoro cianyu cierekere Jehova, mũmũtungatĩre we wiki, na nĩ ekũmũhonokia amũrute moko-inĩ ma Afilisti. Nacio ciana cia Isiraeli igĩeheria Baali ciothe na Maastarothu, igĩtungatĩra Jehova wiki. Na ũndũ ũcio ũndũ wa mbere ũrĩa Samueli erire ciana ici cia Isiraeli, wa mbere macokerere Mwathani na ngoro ciao ciothe. Wa kerĩ akĩmera meherie ngai ciothe cia mĩhianano. Wa gatatũ akĩmera marongorie ngoro ciao na kũrĩ Mwathani. Na wa kana akĩmera matungatagĩre Jehova Ngai we arĩ wiki. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ebeneza, nginya hau tũkinyĩte no tuonete ũhotani wa Ngai. Na maũndũ maya marĩ ma gũteithia ciana cia Isiraeli mahote kwĩrira na macokerere Ngai, matigane na ngai cia Baali. Na ũndũ ũcio Samueli akĩmera, wona mwacokerera Mwathani nĩ ekũmũigua, nĩ ekũmũhonokia, ona nĩ ekũmũtooranĩria kũrĩ mbũtũ cia Afilisti. Na ũndũ ũcio kiugo kĩa Ngai gĩathiĩ na mbere kuuga, andũ aya a Isiraeli makĩigua mwĩto ũrĩa merirwo nĩ Samueli. Na tũrathoma kiugo kĩu gĩgatwĩra makĩgĩa na ihinda rĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, na nĩgetha marongorie Mwathani toguo merirwo ũhoro wa kwĩrira, makĩgĩa na ihinda rĩa gũcothĩrĩria mone ũrĩa Ngai anakorwo hamwe nao, ũrĩa matwarithĩtie na akamahotanĩra maũndũ-inĩ mangĩ manene. Na ũndũ ũcio Samueli tũrĩa kiugo
ũcio Samueli arĩ ndungata ya goro mũno, arĩ mũhoi Ngai mũno, na akĩheana, na tũrona akĩruta igongona getirwo kagondu ka nyondo-inĩ gakĩrutwo, na nĩgetha karutwo igongona nĩgetha andũ aya Samueli amathaithanĩre na kũrĩ Mwathani. Na rĩrĩa Samueli arutaga igongona rĩrĩ, nĩguo tũrona Aisiraeli makĩona kamweke, tondũ andũ aya nĩmacokanĩrio marehwo handũ hetagwo Mispa, makĩrwo gatagatĩ-inĩ ka Mispa na handũ hetagwo Sheni, andũ aya a mbũtũ ya Afilisti ĩkĩona ihinda rĩega atĩ nĩ hĩndĩ rĩu tũkũnina andũ aya tondũ nĩmongana handũ hamwe, tũkĩmahũre na tũmorage na tũmanine. No aca ũguo tiguo gwathire na mbere, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ Jehova arĩ igũrũ akĩrumĩria Afilisti marume manene mũno mũthenya ũcio, akĩmanyararithia mũno, nao makĩhũrwo magĩtorio mũno nĩ Aisiraeli. Mwathani Ngai nĩ witũ arogocwo. Nĩamahotanĩra kana ndanamahotanĩra. Na tũrona Ngai akĩmahe ũhoti tondũ mbũtũ ya Afilisti ĩgĩtigĩra mũno, ĩkĩguoyoha, nao Aisiraeli makĩmokĩra, makĩmoimagaria mamahũrĩte, makĩmoragaga, na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra andũ aya magĩtuĩka a kũhotwo. Na andũ a Isiraeli makiuma Mispa, makĩrũmĩrĩra Afilisti na ihenya, makĩmahũra, makĩmakinyia mũhuro wa Bethi-Kari. Hĩndĩ ĩyo Samueli akĩoya ihiga, ona gwata rĩu Jehova no atũteithĩtie, Afilisti magĩgĩtorio gũtorio biũ, nao matiacokire gũkĩra mĩhaka ya Isiraeli, na guoko kwa Jehova gũgĩtũũra kũũmĩire Afilisti matukũ mothe ma Samueli, na gũgĩtũũra kwĩ hamwe na ciana cia Isiraeli. Mwathani Ngai nĩ witũ arogocwo. Ihinda rĩrĩ tũrathoma rũgano rũrũ, ihiga rĩu rĩekĩrwo gatagatĩ ka Mispa na Sheni. Samueli endaga kuonithia andũ aya a Isiraeli meyonere na magĩe na kaũndũ ga gũtũũra maririkanaga. Twanona na makanitha maingĩ twanaceraga gũkũ gwitũ atĩ ihiga rĩrĩ rĩigĩrĩirwo hĩndĩ ĩna rĩkoragwo rĩkĩririkanwo kana ũndũ wa gũtũteithia kũririkana kũrĩa tumĩte. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa Mwathani witũ Ebeneza. Tũcũthĩrĩrie tuone hihi kana ithuĩ nĩ tũingĩrĩte maũndũ-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano, na kana hihi nĩ twĩtukanĩtie na Ngai agatweherera tũkwehereire ciana ici cia Isiraeli. Nĩ ihinda rĩa ũmwe witũ tũgĩe na ihinda rĩa gwĩcokera. Ndungata cia Ngai ciararũgaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona kũngĩ gũtiganĩte, redio-inĩ, TV-inĩ, na kwĩ hĩndĩ ĩhunjĩtio kiugo kĩa Mwathani nĩ rĩu. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ maiguĩte kiugo kana matiguĩte? Andũ nĩ marerwo marore kũrĩa matirikĩte Mwathani. Koguo Samueli aririe ciana cia Isiraeli akĩmera, cũthĩrĩriai, nĩ mũrabatara rĩu kũrongoria Mwathani na ngoro cianyu ciothe, mũcokerere Mwathani rĩu, mũtigane na ngai cia mĩhianano, na mũrongorie Ngai na ngoro cianyu ciothe, na mũtungatagĩre Jehova we arĩ wiki, nake Jehova nĩ ekũmũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Na kũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo kĩrĩa Mwathani enda gũtũririkania, nĩ twĩyũrie ithuĩ nĩ ha tũtirikĩte Mwathani, nĩguo twĩtukanĩte tũkaingĩra maũndũ-inĩ, Ngai agatweherera tũmwehereire Isiraeli, magatũra matwaragio nĩ mbũtũ yake ya Afilisti. Ithuĩ twĩna ihinda rĩega mũno rĩa gwĩcokera, na ihinda rĩrĩ rĩa Ebeneza kana the Ebeneza movement nĩ ihinda rĩa ku-acknowledge kana kũrora kuona hinya na ũhoti wa Ngai ũrĩa tũhete. Nĩ ihinda rĩa kũ-recognize atĩ Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai ũtũraga muoyo, nĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa kũgĩa na hĩndĩ ya kwĩra Mwathani nĩ thank you. Nĩ ihinda rĩa kwambararia Mwathani na kũmũ-appreciate nĩ tondũ wa mawĩko marĩa atwĩkĩire igũrũ rĩa maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩgerera. Ngai nĩ atuonetie tha nyingĩ mũno, kana ndatuonetie? Ithe tũtirĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ? Ithe tũrahuhia? Kwĩ andũ me macini-inĩ mekĩrĩtwo kĩ? Oxygen mask. Na nĩ ũraigua rĩera rĩu rĩaneretio mbeca nyingĩ. Onokorwo no tũrageria kwĩgitĩra na njĩra ĩrĩa yothe tũregitĩra nayo, na maũndũ marĩa mothe tũrerwo nĩ ma bata mũno tũmathingate. No Ngai arĩ ũgĩtĩ-inĩ, nowe ũratũgitĩra na nowe ũrahota gũtũhotanĩra. Na kũndũ ũcio ihinda rĩrĩ rĩa Ebeneza nĩ rĩa kuuga ona gwata rĩu Jehova Ngai nĩekĩte atĩa? Nĩ atũteithĩtie. We cannot complain. Tũtiagĩrĩirwo gũikara handũ tũtetie Ngai. Tũtiagĩrĩirwo gũikara handũ tuone hihi Ngai tariganĩirwo nĩ ithuĩ. No nĩ ihinda rĩa kwambararia Mwathani na
twĩtaga mũcemanio tuone nĩ ha tumĩte wega-inĩ wa Ngai, nĩ ha maũndũ matũritũhĩire. Ngai anatũringĩra ciama nyingĩ mũno, anatũhotanĩra na agatũma ciana cia Isiraeli nĩ wakĩona mekũrĩa werũ-inĩ ũrĩa atũmire gũkĩgĩa mana na makĩona kĩndũ mangĩrĩa na magĩkena, no nĩ makinya handũ makariganĩrwo ona magatetia nginya Musa. No ũndũ ũrĩa wa bata ithuĩ twagĩrĩire gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, rekei tũrore harĩa Mwathani atũrutĩte. Tataraira thimũ iria Mwathani akũhete we na bamĩrĩ yaku, tarora wone ũrĩa Ngai akũrũĩrĩire mbara cia thũ ciaku nyingĩ, na Ngai agagwĩkĩra maũndũ manene. Wĩ wĩra ũkoretwo hihi ũkĩona handũ he gũkũrehera kĩndũ, ũkoretwo ũkiumagara na ũkona kĩndũ gĩa kũrehera bamĩrĩ yaku, na kũndũ ũcio tũngĩikara haha tũtare wega wa Ngai tũtingĩrĩkia, kana no tũhote? Tũtingĩhota gũtara wega ũrĩa Ngai atũkinyĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Atũtongoragia na ũtugi wake hĩndĩ ciothe, na kũndũ ũcio rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ngenda kũmũririkania atĩrĩrĩ, ona agũtũringĩra kĩama kĩngĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akũhotithirie warahũka, nĩ ũrahuria wega, nĩ ũreciria, nĩ ũrona maitho maku, wĩra waku wĩna hinya, o ũrĩa ũtariĩ wĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Mwathani nĩ thengiũ. Mwathani arogocwo. Tugo thĩinĩ wa Thaburia 1:1 riugaga, tonyerai hingo ciake mũkĩmũgathaga, mũtonyere nyũmba ciake thĩinĩ, mũmũgathe na ningĩ mũkumie rĩĩtwa rĩake, tondũ Jehova nĩ mwega na tha ciake nĩ cia tene na tene. Kwĩhokwo nĩ njiarwa ciothe. Ndiũĩ hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũkoretwo ũkinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũramũtanga. Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wonete ũhana kĩrĩma. Ndiũĩ nĩ mbũtũ irĩkũ cigũkĩrĩire, ũtũrĩte wĩ handũ wĩmũthinĩkanie, no hihi nĩwe wĩtwarĩrĩirie hau, tondũ hihi nĩ ũriganĩirwo kũrĩa Mwathani akũrutĩte. Na ta ũrĩa Samũeli aririkanirie ciana cia Isiraeli ciĩtĩkĩre kuona mahĩtia macio, hĩndĩ ĩyo noguo Ngai okire, tondũ ciana cia Isiraeli ciehingire kũrĩa na kũnyua na ikĩigua ta ũrĩa ciatarirwo nĩ Samũeli na igĩthengerera Mwathani. Mwathani arogocwo. Ũrata ngoro ciao igĩcokerera Mwathani, na mũthenya wa ũmũthĩ ũguo nĩguo Mwathani aratũringĩrĩria. Twĩte kamũcemanio tuone atĩrĩrĩ, nĩ ha hihi tumĩte wega-inĩ wa Mwathani, nĩkũ twagĩte gwĩka kũringana na wendi wa Ngai. Kwahoteka hihi gũkorwo kwĩna maũndũ mamwe maku macokire na thutha, kĩndũ gĩkĩ tweta COVID-19 pandemic, no gĩtũmi kĩa maũndũ maku mothe kwaga kũharagana, ona wakorwo hihi nĩ waingatirwo harĩa warutaga wĩra, kana kĩbanda gĩaku nĩ kĩamũmorirwo, kana hihi kabiacara karĩa wehokete mũno nĩ kagũire nĩ ũndũ wa COVID-19. Tũtete maũndũ mothe, ithe tũrĩ muoyo, ithe twĩ na hinya na nĩ ũrahota gwĩtwara. Kĩheo kĩa muoyo nĩ kĩa bata na nĩ kĩa goro, na Ngai nĩwe wĩna mĩbango mĩega igũrũ rĩaku. Rũciũ rwaku na rũĩ, aca ndũrũĩ, na kũndũ ũcio wĩĩkĩre hinya. Hihi no ũkorwo kwĩ maũndũ maku matarathiĩ wega thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku, no gĩtũmi kĩa maũndũ mamwe maku kwaga gũthũka mothe nĩ atĩ Ngai nĩ akoretwo hamwe nawe. Mũini wa rwĩmbo aigire akiuga, itiga kuuga baba nĩ wega, na
your prayer request will be granted. Let us appreciate the Lord. What we are facing is nothing compared to the power that is available in God. Tiga kurang masih wana mahana kirima, udosi oragera, ogiri kita ni adalah nyawa kai, mau masih omeri, au mali kita ni, tapi hoki nyawa muadani. Stop looking at your problem as it is the expression of the power of God. Tiga kurang madina masih wana nari ko kai express akan kai ya rageria, age ko ikira mau. Oiga ne ukuradima, ya ukuradima. Oiga ne ukoparagia ne kakate, ya ukoparagia ne todo de gaino kiku. Raketu one goro area ita shoka gidio moda ne ikano. They are grateful heart. Goro yo ita giana ita aliamu ita kamusema yo ne kuria kanya nunti. Goro yo tuka ne goro titi. Kana modosio kode kire ne kuga ne kutia. Aperia kai kai ne teki. Dede mwitio. Dede toa usoke ya kai bitoka na toa korora na kuria tumte. Kai arora akona ne toa tu karut. Kana ne ruti ne tapuka ne kunga ya kai. Akodosio ade sarani ko apere muhadura gosio ata mwe kuminanya ya kwa in everything give thanks. Kana mo ni mo ne shoka kidia kai galo. Ne todosio ne ko beti wa kai de wa Kristo Jesu. Kai kapatara mo duma de manele eda ushokerio kalo kwere ni thank you nakalwa mwakora kuteini ushokerie kalo kinyana idoya kuradi betena shwase kigongo na ile na oneka ule kwa baradia alia mambo hokeni kai nyo ekura magoroero irorage kona kule mwana ya mitete wana toa kuliko na iskana toa kwa knowledge wega wa gai ni hawa tukientie kai onaga tatuona hii target hinya wa kututwara uhagi ando mana sharia uteithio kundu kungi akimakaherererio mathii makamutema gongona kundu githaka-ini ni mwana igua andu magathitwara ati ngukui njeru ya mwiri umwe akarehe kina ithio cio ti mundu uriganirwo kuria Ngai amurutite tondu Ngai anamurikira ciama ingĩ nyingĩ no akariganirwo na muthenya wa ũmũthĩ Mwathani arenda gũtũringĩrĩria tũririkane harĩa turutĩte tutikahoe Ngai ingĩ ta andũ a Isiraeli ũrĩa merirwo tondũ matirikĩte Mwathani na makoya Ngai ici ciĩtagwo Baali na kũndũ ũcio magatũũra mahotagĩrĩrio nĩ andũ kana nĩ mbũtũ ya Afilisti. Wona twehoera indo iria Ngai atũrathimĩte nacio maũtonga mbeca indo cia gũkũ thĩ na nĩ cia gũthira tũriganĩrwo nĩ Ngai nĩtũkũninwo kana tũtikũninwo. Ngai nĩwe mũheani wa indo ciothe na kũndũ ũcio tũmũtĩe na indo icio na tũtikambararie indo icio mũno tũkĩre Ngai. Mwathani arogocwo tiga kwambararia maũndũ marĩa Ngai akũrathimĩte namo ũriganĩrwo harĩa Ngai akũrutĩte. Never ever forget the source of your blessing. Ndũkanariganĩrwo kũrĩa Ngai akũrutĩte hau ũrutĩte mũtharaba-inĩ wa Kristo. Ũtonga ũcio wĩnaguo indo icio ũraigua ciĩ bengi nokeyambararia mũno nogakinyũkia mũno ĩndĩ tondũ nĩũrona nĩwe nĩ cia kahinda kanini. Mwathani arogocwo. Kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩrĩrĩ wĩna indo icio ũrathimĩtwo nacio ririkanaga Jehova Ngai waku ũkamũcokeria ngatho nacio na ũreke igocirie Mwathani na nĩ ũrĩyonagĩra ũhotani wa Mwathani. Na kũndũ ũcio this Ebenezer movement, there is a time for us to be thankful to God for today's blessings. Rekei tũkinye handũ tuone nĩma nĩ hĩndĩ ya kwambararia Mwathani na kũmũcokeria ngatho tũkĩmwĩra nĩ agĩrĩire na kĩrĩa gĩothe atũhete ciothe nĩ ciake. Ithuĩ tũrĩ a Ngai, ithuĩ twĩ wĩra wa moko ma Mwathani na ena mĩbango mĩega igũrũ ritũ. Na hihi kahinda kau kahĩtũkĩte amwe manakorwo hatĩka-inĩ makona mũndũ akona kĩũkĩũru hĩndĩ ya kuma mũndũ wario nĩ ekire atĩ hihi nĩ ũndũ wa andũ arĩ gũkũhinyĩrĩria everything suggested that you should die. No Ngai agĩkinya handũ agĩkũringĩra kĩama agĩkũhotanĩra na nĩkĩo wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Na weka karoka gũkũ gagoga
makwĩraga ũkona mũndũ agĩkũrĩra wathi mũrati kana wakũra but we really want to thank God tondũ akoretwo mwĩhokeku na agatwĩkĩra maũndũ manene na tũtionete tũkĩhotwo nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Wanakorwo hihi arata aku nĩ magũtiganĩirio na arĩa mũikainwo nao magakweherera hihi nĩ ũndũ wa kuona maũndũ marĩa makũrigicĩirie, no Ngai ndarĩ agũtiganĩria. He has always been faithful and he has fought for you battles that you could not fight for yourself. Akuhothanire mbara nyingĩ mũno iria we ũtangĩhota kwĩhotanĩra. And therefore, wĩna gĩtũmi gĩa kuga this is the Ebenezer moment, a time for me to thank the Lord for the far he has taken me. Tũgĩe na challenge ĩno ndĩrenda kũmũ-challenge nayo atĩ mehia marĩa manene mũno nĩ kũriganĩrwo kũrĩa Ngai ekĩte atĩa, atũrutĩte na mbara iria ekĩte atĩa, atũhotanĩire. That the greatest sin is forgetting what God has done for each and every one of us. The greatest sin is forgetting the battles that God has fought for us. Mbara iria atũhotanĩire na maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire no makorwo me mehia manene mũno tũkĩaga kũririkana atĩ Ebenezer, the far the Lord has taken us. Na rĩrĩa twariganĩrwo ndĩrenda kũmũririkania kwĩrĩ atĩ rĩrĩa twariganĩrwo ũrĩa Ngai atwĩkĩire twĩ-disqualify kana twĩyeheranagĩria na irathimo ingĩ Ngai atwĩkĩire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Warathimwo ũmũthĩ ndũnakenera Mwathani akũhotanĩra, ndũnaririkana gũkona thĩinĩ wa nyũmba yake kũmũcokeria ngatho mũno indo ciaku. Ũrona na we-disqualify akũrathime hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. So ona kaũndũ kau kanini Ngai atwĩkĩire reke tũririkanage gũka kũmwĩra nĩ thank you. Ciana cia Isiraeli ikĩhotanĩrwo na igĩtũũra ciĩhokete Ngai, na tuona atĩ Ngai agĩtũũra omĩire Afilisti no atũũraga e mwena wa ciana cia Isiraeli tondũ eranĩire na akĩhingia. Na angĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkwenda Ngai agwĩkĩre ũndũ ũngĩ mũnene ta kũmũcokeria ngatho nĩ kaũndũ kau kanini ekĩte atĩa agwĩkĩire, Mwathani Ngai nĩ rĩĩtwa rogocwo. Rekei tũrũgame. Wahoteka hihi thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku nĩ ũrona ta ũkinyĩte mũthia na ũkona atĩ rĩu gũtirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mandigicĩirie, maũndũ maritũ, ndoka gũkũũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ena mĩbango mĩega igũrũ rĩa mũtũũrĩre waku. Rĩrĩa wagĩa na ihinda rĩa kuona kũrĩa Ngai akũrutĩte, wambarania rĩĩtwa rĩake, ona warahũka rũcinĩ wakinya thĩ ũguo, ta reke kiugo gĩaku kĩambere gĩkorwo thank you Ngai nĩ kũhikia muoyo ona kũhotithia kuona kĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩina chorus ĩno hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, wĩthuthurie ngoro yaku ũcokerie Mwathani ngatho. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote.
kuchukua mkono wa Bwana, mkono usio. Ishara yake ni kwamba ako tayari kutupigania. We don't need to give up. Tutikoro enya tuhoe twakugatha Ngai witu munene wothe thoma nitu Jesu Kristo tondu agutwarire na kiugo giaku tindero gutiri Ngai ungi utariĩ tawe, na guguo noguo wahotanĩire Aisiraeli ũkĩhũthĩra ndungata yaku Samweli na ũkĩmahotanĩra kumana kũrĩ mbũtũ cia Afilisti. Ũguo noguo Mwathani tũgũthaitha twĩnyihĩtie ũtũhotanĩre kũrĩ mbũtũ iria iratũnyarira mĩtũrĩre-inĩ, ona makĩria Mwathani ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19 ũtũhotanĩre Mwathani kũrĩ mbũtũ ĩno ya virus ya corona. Ũtũhe hinya ũtũgitĩre na ũtũrathime ũtũhonokie gwĩ Shaitani na mawĩra make, na Mwathani reke tuone mũtũrĩre ũngĩ wa rũciũ na tũtũre twĩ ndungata ciaku. Ĩtĩkĩra rĩu mũtuga moko-inĩ maku Ngai ũtũrathime na ũtũtongorerie maũndũ-inĩ maitũ mothe na ũtugi waku mwega. Wee nĩwe twĩhokete nĩ tondũ nĩwe mũrĩithi mwega na nĩtũĩ nĩ ũgũtũhotanĩra. Toguo wahotanĩire Aisiraeli, ona ithuĩ Mwathani twĩ moko-inĩ maku tũtikũhotwo. Tũroiga Ebeneza, hinya witũ ti kwĩrutanĩria gwitũ, no nĩ tha ciaku itũkinyithĩtie hau. Amũkĩra na ũgooci na gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna
nĩgetha ũcitũme wĩra-inĩ waku. Ciũkio cirathime Mwathani, na wĩtĩkĩre Mwathani ituĩke cia kũmemerekia ngumo yaku gũkuhĩ na kũraya. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũririkana mũndũ rita rĩake, kũrĩa tũnyihanyihĩirwo tuongerere, kũrĩa twagĩtio tũhe Mwathani nĩ tondũ betha na thahabu nĩ ciaku. Ĩtĩkĩra kũririkana arĩa makuhe iheo ici Ngai magĩkwĩhokera maũndũ manene, ona makĩrũgamia mahoya Mwathani igũrũ rĩa mĩciĩ yao, igũrũ rĩa biacara ciao, igũrũ rĩa mĩgũnda yao, ona igũrũ rĩa bamĩrĩ ici ciao. Mwathani wĩtĩkĩre kũmaririkana. Arĩa arũaru ũmahonie Ngai, arĩa moretwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro mahe kĩĩrĩgĩrĩro. Yũkie iheo ici rĩu Mwathani, ũcitũme wĩra-inĩ waku Ngai, acoke ũtũhe ingĩ nyingĩ Mwathani citũ cia gwĩteithio na nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku. Ĩtĩkĩra gũtũrathimĩra ona kiumia kĩ mbere itũ mũndũ rita rĩake, tukiumana gũcaria Mwathani tũgacoka tũrathimĩtwo na ciondo citũ ciĩ mbemba-inĩ na irathimo ciaku. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũrathima, ũũ nĩguo twakũhe tũnyihĩtie ũtũire nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Mũrĩega. Na nĩ mwega ndĩganayo, Jesũ nĩ mwega nĩangenetie na nĩamũhonokĩtie. Kaũndũ kamwe tũkwenda kũririkania, ũmwe nĩtwaheanaga kana nĩtwaheanire mbahaca ciĩtagwo cia extra mile with the bishop, na mbahaca ĩyo yarĩ ya ciringi 1000, kũrĩa andũ macoketie mbahaca ciao, kũrĩa andũ matarĩ maracokia mbahaca icio. Koguo akorwo nĩwoire mbahaca ya extra mile na ndũcoketie, kaihũire wĩtĩkĩre ũcokie wone treasurer, nĩgetha narĩ ihinda rĩagĩkinya tũhote gwĩka ũguo. Ũngĩkorwo wĩkuona nĩwĩiguaga no wende gũthiĩ that extra mile na ndũrire mbahaca wĩyanire, tondũ mbahaca no ũkĩheo, na nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ wĩ mwega, na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũrathima. Kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩtwoete partners. Rĩu partners icio nĩtũkĩnjokerie. Nĩmwanengerwo? Nĩmũramahoire? We nĩwe gwĩka nĩũrahoire, ndũĩ ndĩrona ngoro no Ngai nĩarona. Ta rora nĩiga ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, na ngoro nĩ mũthuri waku kana mũtumia waku ndũkamuoe. Akorwo kwaya ũcio mũriganĩtie nake nĩwe wakĩiyũkĩte nake hĩndĩ ĩyo mũige thĩ. Ndamũhe ũtaro kwaria, ũria mũndũ ũcio ũrĩa etagwo, mũndũ ũcio ũrenda gũthiĩ kũhoera. Mũria ũrĩa etagwo nĩgetha ndũgathiĩ kũmũteithia wa Kamau mahoya-inĩ. Nĩtwagĩa na partners, o mũndũ ena mũndũ wa kũhoera. Akorwo nĩ wendaga kũhoerwo nawe ũhoyanĩre. Nĩtwaiguithania, to mũndũ ũkoragwo na mwendwa. Ũkĩreke ũtuĩke partner wakwa kiumia gĩkĩ. Onyonaga andũ othe moyanaga kũrĩa rwathiga twauma harĩ wika. Ũkĩrĩ mwega, wĩna partner. Ndũrĩ mwene, ũkũmenya ũrĩa ũrĩmwoyagĩra wiki-inĩ
Kristo ĩkĩre ũndũ ũyũ wa bata mũno na kanitha ũhoyaga nĩ ũrathimagwo tondũ mahoya nĩ matũmaga maũndũ manene mekĩke reke itũmwo. Twagũcokeria ngatho Mwathani na twakũnenehia tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana tarĩ kiugo kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ manene mekĩke, kĩgwetagwo gĩkagarũrania kũndũ gũtarĩ thayũ gũkagĩa thayũ, kũndũ gũtarĩ gĩkeno gũkagĩa gĩkeno, kũndũ kwĩna kĩeha andũ aku magatheka. Twagũcokeria ngatho tondũ wa gũtũhe mweke wa gũũka kĩgongona-inĩ rũcinĩ rũrũ, na nĩ wega nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa watũririkania atĩ nginya hau tũkinyĩte Mwathani, ti hinya kana ũhoti witũ kana ũũgĩ witũ, no nĩ hinya na ũhoti waku. Mwathani twagũthaitha nĩgetha ũtũteithie gũtũũra tũmenyete wega atĩ tũtitũũraga nĩ ũndũ ũrĩa twĩna hinya, tũratũũra nĩ ũndũ wa tha ciaku. Tũkwĩhoke makĩria gũkĩra mbere tondũ wee nĩ ũroka kũmunia thũ citũ iria itũnyariiraga na iria igiragia tũhote gũkinyũkia, iria igiragia tũhone, iria igiragia tũthereme, iria igiragia tũgĩe na gĩkeno. Mbarĩ yothe Mwathani nĩwe ũratũrũĩra no twĩke abĩria kĩngĩ kĩerũ. Mwathani watũririkania atĩ wee nĩwe Ebeneza mĩtũrĩre-inĩ itũ, tũiguĩre tha no tũhinya wa gũkwenda. Twĩneana moko-inĩ maku nĩgetha wiki ĩno tũrathiĩ kwambĩrĩria Baba wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, tũtongorie tũkiumagara na tũgĩcoka mawĩra-inĩ maitũ Mwathani na mĩciĩ-inĩ itũ. Ĩtĩkĩra Mwathani tongo wiki ĩno yeruha werũhie maũndũ mamwe matũritũhĩire mũno kũrĩa tũikaraga, twĩ mawĩra-inĩ, twĩ mĩciĩ-inĩ, ona tũgĩka maũndũ marĩa mothe twĩkaga. Mwathani ta ũrĩa Ithe witũ wamatuire wiki ĩyo ĩrathirĩra ndĩgakorwo ho rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ witũ. Ĩtĩkĩra mathĩna maya Mwathani mathire na matikanakorwo mũtũrĩre-inĩ witũ rũciũ, no rũciũ rwitũ rũtuĩke rwega na rwa thayũ na rwa gĩkeno gũkĩra nginya rĩrĩa rĩrathirire. Mwathani twagũthaitha nĩgetha ũtũcenjerie mũtũũrĩre na ũreke Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa kũhingũra a new chapter mĩtũrĩre-inĩ itũ, chapter ĩna cama, chapter ĩna mwago, chapter ĩna kĩrathimo, chapter ĩna gĩkeno, na nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ twatwarana nawe na ũthiĩ na mbere gũtũrathima na gũtuĩkaga wega. Wiki ithirĩte Mwathani o mũndũ nĩ kũrĩ na mũndũ ũrĩa oire na akĩhĩta mwĩhĩtwa wa kũmũhoyagĩra. Baba nĩ tũramũthaitha atĩ ũreke ngoro citũ ituĩke njĩhokeku kũrĩ we, na nĩgetha mahinda marĩa tũraria na tũgatuĩka atĩ nĩ tũgũkua mũrigo wa kũhoyanagĩra mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũreke ũndũ ũyũ ũtuĩke wa ma. Na rĩu Mwathani o mũndũ akiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ arĩ na partner ũrĩa akuua, twakũhoya Mwathani nĩgetha ũtũtue andũ ehokeku, twĩ njĩra-inĩ gĩthiĩ Mwathani, tũririkanage endwa aitũ rĩrĩa tũikarĩte thĩ Mwathani, wĩkĩre mũrigo ũyũ thĩinĩ witũ, na nĩgetha rĩrĩa twathaithanĩra na twatiranĩra na mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nawe ũgoka Mwathani ũkagĩa na njĩra. Gĩtũrathime na ũrathime andũ a nyũmba citũ, no tũtungatĩre nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩrĩ nĩ rĩmera ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tũrũgame ithuothe. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũigarie ngoro cianyu na meciria manyu nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete ona tondũ wake Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ na gĩtũũranie na ithuĩ ithuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani arutana na ithuĩ, mwĩgĩĩre na thayũ, mwende Ngai ũyũ tacenjagia. Thank you.